Onjoria barabara-inĩ ĩno ya Gakere mekorokete wĩra o ta mũtugo thutha wa kũhinga wĩra ciumia igĩrĩ, no makinya maabitha a ũgitĩri makinya na kũmahingithia mawĩra kĩa hinya. Ngerete nĩ hingũrĩte wĩra wakwa ndĩrĩ nyonire thigari na njũgũma na hunyo maugĩte matũthite ũtũhũra na gũtura tũhinge. Niĩ hakwa metha yakwa njigagĩrĩra raini ciakwa, nĩ magũthire metha yakwa yothe na maikia raini mũtaro harĩa ũguo, raini icio ciĩ harĩa mũtaro na ingĩ ciathũkanga rĩu ndingĩona kĩndũ gĩa kũruta wĩra nakĩo bado tondũ metha yakwa nĩ maunangire na nginya gĩtĩ gĩothe nĩ maunangire. 2 weeks muciĩ 2 weeks ciathira nĩ tũrerirwo tũcoke wĩra nĩ anene aitũ na tũrerwo tũcoke wĩra o mũndũ harĩa arutagĩra wĩra. Niĩ twaroka kũroka wĩra kama kawaida gũka kũhingũra wĩra niĩ tũkorirwo nĩ borithi. Niĩ hakwa nĩ mangorire na mahũra mũno ona handũ manjĩre njeherie indo ciakwa gĩthayũ mokire mahũra. Endia makauga atĩ nĩ marathĩnĩka mũno makaga cia kũhe ciana kuona nĩ maninĩte kĩrĩa meigĩire mũthithũ. Maski ici tũragũrĩrwo rĩ, ici tũragũra igana rĩ, thirikari ya kaunti nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũhe nginya gloves na sanitizers na thabuni wa gwĩthamba mũndũ wothe akorwo nayo. Ũngĩrora rĩu ta Gakere warora ibanda ici rĩ haha nĩ itiganĩte. Ndirĩ na iria ndĩna ciana cinjetereire marenda tũthiĩ tũkarĩe kĩ tũkũragwo nĩ nja handũ wa korona na nĩ twĩkwĩrutĩra wĩra ta ndĩna indo ingĩendia ndĩna thimũ ingĩendia ndĩna kĩndũ ingĩendia no thaa ici kĩ nyũmba ndiria kĩndũ kĩu ndĩna wiki igĩrĩ for 14 days. Yona no tutwariire thirikari ciana ithie na mbere na kũmafidi tondũ tũrarigwo atĩ thirikari ya Nyeri ĩkũ tondũ ithuĩ nĩ tũrahera na nĩ tũherete biũ tũrĩ andũ a miariro na nĩ makirire ithuĩ tũĩ nĩkĩ kĩra makĩendekithia marekwo mendie na nĩ megũkorwo magĩthingata marĩa mabatie nĩguo kwĩgita na kũgitĩra agũri ao kumana na mũrimũ wa COVID-19 na angĩkorwo no nginya mahinge onjoria angĩ othe nao merwo mahinge. Tũrerwo tũhinge nĩ ũrĩa tũtiganĩte nake rĩu tũtiganĩte na fiti 15 for 14 days tujafungua walitu hande ariho tutaga mutu wakwa ndiri handu hangi ingiroka kuria kungi biashara no cirathi na mbere kaithu ari ithuĩ ithu tukipete distance wega muno Gakere no tukoragwo tutiganĩte wega muno spaces nene twenda kũria tirĩrĩ thĩinĩ wa Gakere rĩ na kuria kungi kurahingũrwo rĩ nĩkũ kwĩna hinyano gũkũ gwitũ rĩ ona gũtirĩ kuhanĩrĩirie na ũrĩa ũngĩ koguo nĩ tũrona nĩ harĩ ũndũ ũrarĩ ũrĩa. No thirikari nene yugĩte ndĩkũreka macoke wĩra nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri ĩkona gũtirĩ na ũgwati barabara-inĩ ĩyo. Koguo tũtingĩtĩkĩra ona hanini ũndũ wothe ũrarehe risk ya mũtũrĩre wa andũ gũkũ Nyeri. Ateti arĩa maracongerera onjoria mathia makahingũra mawĩra mao nĩ marutĩirwo mũkana makĩrwo nĩ megũtacũkĩrio makinya ma watho. Na mũndũ ũcio arauga atĩ andũ mahingũre na ti wa thirikari ũcio tũtiũĩ nũ. Gũkũ angĩkorwo ti minister ĩrĩa concerned ĩrauga any other person arauga thoko ihingũrwo, that is null and void. No nake nĩ tũkũmũrũmĩrĩra na nĩ ekuoerwo ikinya tondũ ĩyo nĩ ta incitement kwĩra andũ mahingũre thoko rĩrĩa tugĩte cihingwo. Kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa thirikari ĩkũhota kũiganania kũgitĩra mũingĩ kumana na COVID-19 na oho kũmareka marute biacara nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mabata mao na ma ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ barabara-inĩ ya Gakere taũni-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.